Mekirite matonyo mao ma wira, athambia aya makoretwo makihura kambeja wa thibitari munene wa Gatundu ihinda-ini ria makiria ma ciumia 2, mugomo uyu ugicungiriria gutharara kwa motungata thibitari-ini uyu. Matongoretio ni Naomi Kahiru, aruti a wira aya morotete kambuni ya Neru Limited iria ihetwo kandarathi ya guthambia thibitari ni thirikari ya Kiambu, makiuga gucerithirio kwa mishahara yao ya mieri ĩna ni kumaimite kanya ga kuhingia mabataro mao. Hinyagiririo muno nginya kuruta wira turi arwaru. Ungirwara ndungiinuka, urutaga wira guku. Tungimwita ndagioka gututaithiriria. Kuma hau ungikuithia ona sister yaku, kana brother yaku, kana auntie yaku, tutinukaga. Urutaga wira either heo muthenya ucio wa mathiko kana ukaruta wira, especially me. Nyine ndirusite my aunt, my uncle na ndarucie andu angi eri na othe gutiri mathiko ndirathire. Kuringana na ngirimiti ria aruti aya mekiranire na kambuni ino, o muruti wira afatie kwamukira mushara wake mwisho wa mweri, undu uria ukoretwo utegukinyanirio. Riu makiiga miro yao thi na riua inene rigithie na mbere na kumacina nja wa thibitari uyu. Turenda kumenya bia citu kuria ikwamite niki kiragiria turihwo wira witu ni turutite tusainaga contract o mweri, but this month ya January ni turagire gusaina contract, turagire tambe turihwo mieri yo tusainire nigetha tuthi na mbere na mwaka mweru. Maugite murugamiriri munene wa kambuni ire mandikite akoretwo akimahe mikana matua kugoma guoya wa kufuto wira ugicungiriria aingi gukira na thina wao. Oho makiongerera ati ni makoretwo makihinyiririka na njira nene amu aingi ao matiheagwo nduku cia kuhuruka. Kuri managoma mageta social media otoguo na magafutwo wira. Kuri marihirwo bia ciao kuria kwa dio na magifutwo wira. So ona ngwiciria gitumi gia tukinye haha ni kugia na guoya wa ati ni tukuruci wira uyu witu ni undu wa gwetha kihoto gitu. Makionania matukuya mao, athuri aria makoragwo gikundi-ini giki maugite aingi ao ni matete atumia ao ni kuremwo gukinyaniria mabataro ma mucita kuriha nyumba, thukuru, irio na mahuthiro mangi. Atumia me hakuhi kura micii ni undu wa mathina maria tukoretwo tukigerera tondu tutirarihwo mbeca kuringana na uria kwagiriire, tondu ringi wina ciana iraria na ingi ikanyua na ingi ni irenda kuria na ni irathoma na ni irenda kurihirwo thukuru. Ungicoka wite atia korwo wi mundu mĩrĩirie na utari murihi. Ni mahoete thirikari ya Kiambu kuingirira ndeto ino niguo marihwo mishahara yao niguo utheru ugacirithio thibitari-ini uyu. Riu ekuga no tuheo teithio kumana gwi thirikari na nene othe thirikari na gavana arore thiini wa Gatundu thibitari nigukorwo ni tutacekeire kuo miaka mingi na tutirumbuagio ni anene aria mekuo. Handu-ini ha Kameme TV ri thibitari-ini munene wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.